Tariki 19 mweri muthiru mwaka uyu nirio onjoria guku bypass mamukirie marua maya kuma ruhogi-ini rwa waki wa barabara bururi-ini makiendu mamomora ibanda ciao ihinda-ini ria thiku 30 na guthamia indo ciao ciothe kwa uguo mamomorerwo na marihe thogora. Arĩ thiku 10 mbere ya ihinda rĩrĩa mahetwo nĩ notithi ya KENHA gũkinya, onjoria ũmũthĩ matinda makĩrũrũngana barabara-inĩ nene ya Thika makiuga matirĩ na gwa gũthiĩ na kũmomorerwo ibanda ciao nĩ kũmacokio kĩa-inĩ. Iwapo serikali itakuja ituondoe hapa kwa ajili ya modern stores na modern toilet, sababu kwa hii barua ya eviction hakuna modern stores imeandikwa hapa. Hiyo ni maneno ya DCCI ndiye alituambia kuhusu modern stores. Hii barua inasema modern toilet. Tunauliza, hata mkiangalia uwanja ni kubwa sana sana, tunashangaa huu uwanja unaweza ukabeba modern toilet peke yake. Walianza na story ya interchange, we welcomed it, tukaondoka wakatengeneza ile barabara wakaachana nayo. The next time wakakuja na bus park ka stage kadogo pale, we were very okay, wakakuja wakapima wakaenda, they never came back. Sasa wametuletea ataikun tajiri ameketi mahali ameona hao watu wanafanya biashara hapa, hawafai kukula, ni anafaa kukula. Marina matuko ya maige makiemia kibarabara-ini na kuonania marakara mao mabandĩko-inĩ maya makiuga maraigatwo gĩtang'a kĩmwe gĩa kĩmĩako ya goro mũgũnda-inĩ ũyũ kũrĩa marauga no kuo moĩ ta imathĩro kuma tene. Tunashindwa, alisema bottom up, ukweli? Sasa sisi watu wa hoteli, watu wa bodaboda na wafanyikazi wengine hapa bypass tunaondolewa, twende wapi? Tuli aruti a biashara nini, tuna biashara ta cia mikawa, tuna biashara ta cia mama mboga, tuna biashara ta cia guthambia ngari, tuna biashara ta cia tuktuk, tuna biashara ciothe cia kwendia muthanga, cia kwendia ki, na no twihoe biashara iria thirikari itu yatupromisire gukiria kuinua ni biashara icio cia murimi munini. Gukiri uguo mahoete thirikari ya Ndagĩtarĩ William Ruto kuingĩrĩra ndũgamano ĩno na kũmahe mweke wa gwetha ũboco mategũthagathagio. Ke aranirie na KENHA aya matuhe ihinda turute wira witu nigetha hindi ya thirikari gukorwo iri tayari kuruta wira wao, na ithu tugeka atia tugakora twibangite tumeherere. Borithi macokire kũmaingata magĩtũmĩra rĩera rĩa maithori, onjoria makĩhĩta gũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kayũ maru ĩrĩa makirie ũtũngio. Guoya wa onjoria nĩ kũrĩa mekorwo kũngĩkinya nĩ mekũingatwo ũmũthĩ magĩkaĩra thirikari gũtĩrĩria mĩhang'o ĩno handũ-inĩ ha Kameme TV kuma bypass ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.